Thutha wa mĩeri kenda ya gĩthomo, maabithaa 991 a GSU nĩ mahumbĩtwo thũmbĩ cukuru-inĩ wao mwena wa Embakasi, igongona rĩrĩa rĩtongoretio nĩ President William Ruto. Maabithaa aya magĩte na ihinda rĩa kuonania mamwe ma marĩa makoretwo magĩthoma, marĩa mahete President William Ruto mweke wa gũthũrima barĩndi yao hĩndĩ ya igongona rĩrĩ. No thirikari ĩgĩthiaga na mbere na gũkinyanĩria mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri, President nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa marũgamĩrĩire kĩgĩna kĩa rũhonge rũrũ, kĩrĩa rĩu gĩcoketio wabici-inĩ ya mũnene wa borithi. Inspector General uwe mwadilifu, hata ikifika mahali lazima utumie bunduki kulinda hiyo pesa ya hawa askari, fanya hivyo ndio wakora wasipatikane katika hiyo sehemu. Na mimi nataka niwaambie hasa accounting officer wetu katika ofisi ile, mchunge pale kwa procurement, ndio shetani wa ufisadi anaishi hapo. Mchunge hapo kwa procurement, kwa sababu hapo ndio pesa ya hawa askari itaibiwa na hawa askari hawatapata haki yao. President ningĩ nĩorĩtie maabithaa aya meyeheranie na kũruta wĩra ũtamakonie, gũtekũmakania nũ ũramatha magere gacĩra karĩa gatagĩrĩire. Wafanye kazi ya polisi, wachunge usalama, wachunge mali yetu, wachunge watoto wetu, wachunge biashara zetu. Mambo ya siasa itafanywa na wanasiasa. Mamwe ma maũndũ marĩa President orĩtie maabithaa ũgitĩri kũng'ethanĩra namo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri icigo-inĩ imwe ũrĩa ũracangĩrwo nĩ aici a mahiũ. That the rights, freedoms, lives and livelihoods of the citizens of the Republic of Kenya shall not be interfered with without a robust and effective response. Hamwe na mogarũrũku marĩa President Ruto ugĩte arerĩgĩrĩra kuma kũrĩ rũhonge rwa ũgitĩri, nĩ maabithaa a rũhonge rũrũ gũkorwo na mĩtugo mĩrũngĩrĩru ĩrĩa ĩrĩkoragwo arĩ gĩthomo kũrĩ Akenya arĩa othe marĩtungatagĩra. All our security officers are instructed to be professional, to restrain from extraneous behavior. I have patriotic officers under me ambao wako tayari kulinda nchi yao, kuchunga mali yetu, kulinda wananchi na mali yao. Crime had shot up. We had a lot of cases of muggings, but working closely with the National Police Service through the leadership of our new Inspector General, I'm sure you have noted that those cases and incidences have gone down. Ihinda-inĩ rĩa thikũ ithatũ, maabithaa makĩria ma 5,000 kuma honge itiganĩte cia ũgitĩri nĩ mahumbĩtwo thũmbĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.